Ushaandika? Ushaandika namba. KP 069. Kama bunduki zitarejeshwa, mimi niko tayari. Wananchi wa Bartabwa wale affected tutawapeleka kwa nyumba, kwa ofisi ya county commissioner ama commandant's office, na kazi yake ni kuona kwamba mifuko sao wanakula mzuri. Eneo hili tuko na changamoto ya insecurity kubwa sana. Hata juzi wakati hiyo bunduki walienda kufet kwa huko Kabortonjo, invasion ya insecurity wa bandits walikuja kuipa ng'ombe sehemu hii na kuinja watu wetu. So it is not a matter of a joke anymore. The worst thing is that the government the other day decided to take the guns from the KPR. We don't know what informed their decisions.